Ũthuthuria wa mwaka mugima uria urekirwo cukuru-ini wa urimi wa Isinya uronania ati mimera ya irio ni ikũraga wega ona hatari kuhuthira ndawa kũrũa na tũtambi na handũ ha ũguo kuhuthira njira ya gũtega tũtambi na maratathi. Arimi kuma kaunti cia Kajiado na Kiambu maracemanitie thukuru-ini ucio hindi ya monanio ma githomo kiu kieru kiria kiri na mwihoko wa kunyihia uhuthiri wa ndawa na kunyihia thogora wa urimi. Uria tubundithagia arimi na youths aria makwenda gutumira agriculture ko an income kumanisha mararima nigetha mone faida. Tubundithagia uhoro wa greenhouse na kurima migunda-ini nja nio twitaga open field kana outdoor, na turanyita ageni andu aria othe me interested na agriculture magienda guthoma moke guku gwitu tukumabundithia magie skills iria makota kwirutira wira wao na moko na makona faida. Murugamiriri wa kambuni ya Kopat iria irarugamiriire uthuthuria ucio Charles Macharia augite thogora wa urimi ni wongererekeire muno makiria ni undu wa kuhuthira ndawa na kurehe hathara kuri arimi oro hamwe na guthukia maria maturigiceirie. Ni undu kaingi mahuraga ndawa maita maingi muno he tuta absoluta ni mdudu ambaye anasumbua wakulima wa nyanya sana. No riu ithuĩ ta Kopat tukinyitana na Kabi tugithondeka project ya kuonia arimi ati kwĩ njĩra ingĩ ũngĩhũthĩra gũkũria nyanya, kurigĩrĩria nyanya kuma insect pests na mũrĩmi atigwo na faida nene mũhuko-inĩ wake. Arimi na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi marauga gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire gũtambio bũrũri-inĩ mũgima. Na riu kambuni ici nĩciratuteithia na thirikari kuhota kuhuthira technologies ingi iria cirahota gututeithiriria ku reduce impact uria turahuthira ndawa ici na tukona faida nene. Koguo nitungioria thirikari ingĩingĩrĩra ituteithie kuona indo ici na thogora munini uria tukuhota kwĩkũria ta arimi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Patrick Rũkũwaro.